ni Muturi wa Muiru ati maitu wauga atia ni keruro nerutwo mirati na tunywire acokera ringi maitu cokera ringi riu ni tondu andu aria mehe andu aria mehe ati nangikorwo ti uguo ni ingikwira riu ni keruro nerutwo mirati na tunywire maitu cokera ni undu andu aria mehe ni undu watho riu maitu cokera riu ni hinda ria gukenera riu irutwo mirati na tunywire nja riu na gutakire guingire gukwira riu irutwo mirati na riu ati maitu wanjirire atia ni keruro nerutwo mirati na tunywire nja maitu cokera ha matinaigua maitu ni ceruro nerutwo mirati na tunywire nja maitu cokera hau ni undu wa nginya hendimeni ni keruro Aliyekala ni Muturi. Ndanginya hendimeni kama no mucogothi abaga akang'etha no mucogothi nondu wakinya hendimeni ati ndageciria ati ni akunyitana tondu ikerurirwo ni maitu auga nake Timotheo akiuga kanini ti konu ni undu wa nda yaku undu wa Timotheo gogo ethikagirio nginya ni ahunjia ukaigua Muturi auga ni keruro nerutwo mirati na tunywire nja cokera ringi riu ni undu wa Timotheo rwanyue kanini ni undu wa nda yake maitu ni keruro nerutwo mirati na tunywire nja ni no gicokera ringi ni undu wa andu a mehe ni keruro nerutwo mirati na tunywire nja cokera ringi ni undu wa hendimeni na mwamenywa mwenda theri ni endaga mbaru haria kamakisi na bypass tete indo ciakwa ni nende mundu ina indo ciake acoka kauga njĩtagwo na njĩtagwo Ndungata Ngai Muturi wa Muiru gutakire guingire gukwira riu ni ihinda ria gukenera maitu cokera ringi ni tondu wa Timotheo ni keruro nerutwo mirati na tunywire riu cokera ringi ni tondu riu wanginya hendimeni na chivo ino ni ya mwana ndiri muria Shesheni hakuhi nawe.